Kuratuika ati mutumia umwe akwirire thibitari-ini wa JM Kariuki kuri tariki 25, ucio ungi nake agikwira thibitari-ini wa Engineer thiku igiri thutha ucio, ikuũ iria ciacungiririe ona ikuũ cia tukenge twao. No ona gukiri uguo, CC wa ugima wa mwiri Ndagitari Njenga Mungai augite ati ona gutuika ni maracakaya na family icio, arigitani aria mari wira utuku ucio riria ikuũ icio ciahanikire ni mambite kurugamio wira kwa ihinda ria mieri 3 guku uthuthurio kiambikwo niguo kumenya kiria kiarire kingi. Giko giki giukite riri ruhonge ruru rwa ugima wa mwiri rukoretwo rugiukirirwo na njira nene ni aikari na atongoria, makiuga kuri na maabitha a urigitani thibitari-ini cia muingi makoretwo makigonderera wira-ini wao na kwaga wigiririki, undu uria tumaga arwaru makagirikira ite-ini mathaa-ini maingi metereire gutungatirwo. Riu makienda thirikari ya Governor Francis Kimemia guthuthuria maabitha amwe. Then we should be able to care for our people well. Nigetha mundu angikia kuruta wira ri ndakone kigwatio. So we start with the public that the services must run smoothly without those nasty things that occur. And when they occur, we make sure that whoever is responsible faces the consequences. Urugamiriri wa thirikari ukoretwo ukiranira kugacirithio kwa motungata matiganite ruhonge-ini ruru ta kuongererwo kwa dawa cia urigitani na maabitha a urigiti, no mathina maria maratunga arwaru magekira kigeca mihang'o ino. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.